Mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia-inĩ gĩkĩ nĩguo mũmbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno aikirio ngono thutha wake gũtuhũka mĩario ya kwagĩra gĩtĩo mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta hamwe na bamĩrĩ yake. Na thutha wake gũikara rũmande thikũ igĩrĩ, mũmbunge ũyũ nĩarekereirio nĩ igoti rĩa Naikuru na mbũndi ya mũigana wa ciringi mirioni igĩrĩ kana ciringi mirioni ĩmwe mbeca baribari. And he's hereby barred from making any utterances that may tend to incite violence, stir ethnic contempt, as well as infringe on other citizens' rights as enshrined under the Constitution of Kenya. And this should not be done pending the hearing and determination of this case. Nĩ itua rĩkinyanĩirio nĩ mũcirithania Elizabeth Usui ũrĩa ugĩte mwena wa thitango nĩ ũremetwo gũtemania ũira mũiganu wa gũtũma Ng'eno athiĩ na mbere na gũikara Kenya. The officers at the Communication Authority of Kenya are not named in the charge sheet, and therefore it would be difficult for the accused person to know who is likely to, to, he is likely to face in court from that authority. Maya magĩthiaga na mbere, gavana wa Machakos Alfred Mutua nĩaingĩrĩte ithabu-inĩ rĩa atongoria arĩa mathiĩte na mbere na gũkũmithia mĩario ya Ng'eno hamwe na ya mũmbunge wa Kapsaret Oscar Sudi. Hii mambo ya saa zote kelele kelele, matusi na mambo mengine, it is primitive. It is an indication of people who really do not understand the importance of stability and civilization. Na kuo kaunti-inĩ ya Murang'a, mũrũgamĩrĩri wa atumia Sabina Wanjirũ wa Chege nĩatongoririe mũrũrũngano wa kilomita itanyihĩire 10 haha mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri ũkĩũrio wĩhũge na mĩario ya gũcogera ngũĩ. Angĩkorwo tũrarumwo rĩrĩa Uhuru witũ e gĩtĩ-inĩ rĩ, ĩ rĩrĩa akehera? Ĩ rĩrĩa akehera? Angĩkorwo andũ aya mena hinya wa kũrũgama makaruma mũnene wa bũrũri ta kĩhĩ kĩao rĩ, Agĩkũyũ twĩcirie kerĩ na gatatũ. Kaunti-inĩ ya Kiambu, atumia nĩ marũrũnganire taũni-inĩ ya Wangigĩ kũrĩa mathing'ĩrĩirie ambunge aya erĩ metĩkĩre kũhoya ũrekeri na makĩria kũrĩ nyina wa President Mama Ngina Kenyatta makiuga ndabatiĩ kũingĩrio ũteti-inĩ. Sudi mena Oscar maheshimu atumia, mamenye mena atumia nyũmba na aciari ona airĩtu ona cũcũ wao, na kũruma atumia nĩ ũru. Tũtikũrumwo rĩngĩ, nĩ twarega na nĩ twarega na tũrauga ũũ, ona Johana Ng'eno ũcio ũrarekereirio. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.